Form4 ari kuria Murisho Secondary School kuria Ndaragwa na ugeithie mama ri mwana ucio ageithike muno makiria na habi wakwa haria Dakaini Kiamadani etago William Kamau wa Nyambura. Thank you Shiko. Hai, mambo vipi? Thank you muno makiria na yo mama ageithike muno makiria. Getagwo Jeri wa Ngari wa Kibani ageithike haria mwana wa Murisho wa ucio na ndo Murisho mugeithike. Boigai wa Munywa, habari ya fresha. Lidera wa KBJ 266E Eiko sawa, mainoro ine muno au sio? Jibi wa yune Yedesira giakara jo mare na goge Iate mare ikigide na mane kuriake Eoyo na kende kwa moge tamadina Eo anakorwe wa iende kurogota Eoyo na kende kwa moge tamadina Eo anakorwe wa iende kurogota Enani momenye modoyo we morogoti Ino jangiri na yo mwarutana nako Ito oyo harato koe twena nemethio Iyo sio tomo enginyagia hakuo kaike Ina kweli gekoyo na eketia kiugate Imundu tanogeire tondo ikura masa Iwatige iwatonga muingene thogu agekua Iandu ora mate waitanga no shangiri Iwatige iwatonga muingene thogu agekua Iandu ora mate waitanga no shangiri Aigu akago toma siringi akaona akwenda ire pesa na akwenda ire wendo nayo gituika murogoti we no korogota turamenya kana ni kwendwa kana gituika murogoti ayini niko murumaga hiki ajagu kana jegeri
cio jangiri ciorogote ciurage ina kweli Gikuyu ndaĩtĩtia kiugate imundu tanogeire ndondo ikuramata iwatigeirwo tonga mũingĩ nĩ thoguo agĩkua iandũ ora mate waitanga no ciangiri iandũ ora mate waitanga no ciangiri etego Jimmy Wayude Eborito kwa Morogoti Dainyanya na hede na dakika 29 Dainyanya na dakika 29 Asante sana Rose Wafadha The world coach no aini na jagiri sio au ga jagiri sio ile na nyingi Joyce wa matindi githire ke muno makeria githire nyina wa irimu wa duka karai kinango bagithire ke muno makeria Ben Gumo Daiga na mwene ya kabisa neho hau neho tori Ben B hi Ucio thire mundu ecirite ni kumwenda mwendete kumbe ni mbeca endaga riu atiri ungi hari ungi nake unaka gitwikire DCI gutiro ndo atekaga gutinda twiritie mundu Vijiria nganga gaithika Dama fashion gaithika muno makiria Gatetu Aduati wa Mugoiri How are you Governor Gatetu Aduati Wagaithire nganga wa Njoroge Sokire Kenya Naigwete athire na mĩrĩri ya mĩkongoe Kavocio waikaragira rumeta nyong'o Ũyũ wakwa njikarĩire kinya hakiri Kaenda kũracĩrio gĩtuĩka nĩ waikia Uni operate na remote control Nĩ wanjekerire tura kingi ngangeti Ona ingĩngĩra irimo koragwo kĩnyona Wetuire DCI no Sumbaro tare Wetuire DCI no Sumbaro atare Wetuire DCI no Sumbaro tare Wetuire DCI no Sumbaro atare Masho KDF Oyo ni adokama Neire imudanire tande customer care onge etio meore njage kumeteka yona kamisi koro sukario kamata ojeraga tenecha ya kwandeke ombani jekea tena ngimae kiumaga motule uka kevugio ria nduetwo ni wendo getie ako yaga kebata ikimako igambu Wetuire DCI no Sumbaro tare Wetuire DCI no Sumbaro atare Martin Waro materials deka korero atea Wetuire DCI no Sumbaro atare Noi kwa noise Kinyanyui Junja 001 Yazo koyo Neiria motumia uge tureni na ngari imwe yakwa ona totareketie gweka turanziba uge yekeyarae gweka uchunguzi Raigwire jokete kuonorwa nyambo tuko nondo ngiamba kweoria nikendere kakuo nato korana vunjo twena kare ambori nanda rego thomore miwake na ngovu Wetuire DCI no Sumbaro tare Wetuire DCI no Sumbaro atare Aina wayangiraini ne waigwende tweo Wetuire DCI no Sumbaro atare Mundu etogwo Tambe Jason gaithika muno makiria rajana nĩ ma Etwire DCI no Sumbaro atari Mutonyi wa donyi kuma muno wa githabai kina gofu thank you muno makiria Joseph Geshohe show iko poa sana nikiwa Kanuga Nyeri
bajeti ĩyo yaku nĩ ngũri ĩkuonagia nginya rĩa tũikarĩte nao ndaregire kũmĩoya ndĩcimorovira bunde ngĩona wahũra thimũ ya karama Ngai warũme na ndũgatũmane aingĩ itũ twĩna thĩna no coro ndaura ũyũ ndĩmwathĩkagĩra kwĩ mbũci yakwa ngĩoya thimũ ndĩmwĩtaga yes madamu Wetuire DCI no Subaru atarĩ Wetuire DCI no Subaru atarĩ Alex Jami Pishori we akĩrĩnyaga Wetuire DCI no Subaru atarĩ Naomi Githika mũno makĩria hau toko Naomi Kinywa hi JK niko poa sana United States of Gatondo South Mulitogo Jericho Jenga asante sana Edija wa tena original Githika mũno makĩria kumwono wa Naikuru Sarai Kamukoji thank you asante sana Oko Chivi mulitogo George Lee asante sana Reverend Guadaro asante sana Karukwa Matiro Tasia kwa ndege BD Butchery twimitambo ine muno makiria James Bogwa thank you so much Wetuire DCI no Subaru atarĩ Oni basige thongo juja kũrerwo atĩa Wetuire DCI no Subaru atarĩ Sivo ndotikomuwa magumu gwa kanyua Wetuire DCI no Subaru atarĩ Wini Kayaba we kuria UK no Subaru atarĩ Wini Kayaba Githika mũno makiria we kuria mwana wa UK na kajira kugithire nyina na ithe wa Martin me mwana wa Ithanga magithike mũno makiria sawa Ni wageithio mũno nĩ mam nyina wa Mwangi na anti Kanini me mwana wa Gituru manajira me mitambo-inĩ mũno makiria asante sana Ore bodi toko Pius Jor wa Gituru Katambe kutamba niguo mundu toko Governor Gatetu Nduatu wa Mugoire rajera sawa ugo nogo ndirauka Katambe kutamba sawa na ruri twinire jimina kabas nigetha turirikane andu akuria mwena wa andu akuria mwena wa Embui andu akuria Mbere andu akuria kuothe kuguo mwena wa Mbere inyothe na andu a Embui nyothe timukini mwakini mukiretu mona tuhinaga kutweta kwa Thamari Boys Band au ndari agikirinyaga tondu Kiembu ni vave vivovu Ganani kwenda Ni kwenda Jiro ni kwenda karo atuweke munyanyaguo Siro la tare titi siro de Jiro Kuria kwe Jiro kwe Jaro kwe ndweka kwe
Referee choma studio kabisa. Wacha isomeke mara hiyo. Atubona tutwetagwo the Mari Boys. Ndiure twathire uguo. Raisi tikarete ndagika 20 tunegeta cihande thaa 9. Mucini wotu kino Tadaino FM. Na wigire kuregwa views sasa nigetho genda mweke wa korokia hotanira ciringi 50,000 kimajika ciringi 50,000 o muthenya. Na kanothi na ciringi 500,000 na kana gathina kio kire kire na muria ciringi milioni 2. Oguthio hari happy bill number 724177 account number wikire kiugo wikire ritwa namba wikire ndimo yaku namba yaku ya thimu ucoke wikire ciringi 50 ucoke uthi haria wirorere content ya na wamukire maundu maingi muno makirio gubare uguthi na mbere kuona haria thiini wa views sasa wone maundu mari kuo telenovela blockbusters mathekania na ifidi ingi mwaki hau na undu mwega na mweke wakorwo ina point 60 irio ukorwo cire na mweke wa gukorwo igituma uhotane ciringi 50,000 kana ukahotana ciringi 500,000 ona kana ciringi milioni 2 no ni gukuringana na uria ureka atia uria ureka maita maingi urathi hau maita maingi nigetho kigena mweke wa gukorwo kihotanira ikana rejitikire de BCL Brazers number 0000276 we gusia skati wewe tugusie skati Oire tumbere miri ikarete na mwana enjoy tikona gwaku mathena maingi magato moteraini tena ene nyanya agotire odenoge tuguse sikati oire tumbere miri ikarete na mwana enjoy tikona gwaku ikarete na mwana enjoy tikona gwaku oire tuyo ahede amini tenewe wakinya okanyeni athiri oiganga ndogeiko kwamba kurenga maisa erigane yatu kuona inkereka ya rowera tuona mongetwa roba kana susuwanyu ndiko minake susuwanyu ndirie mwe susuwanyu githarano otiga ngunethetie susuwanyu githarano otiga ngunethetie mwire tuyo endo musia sikati mwire tuyo iko musia Uleko wiko polisi sikati mwire tumbere miri ikareta na mwana enjoy tikona gwaku mathena maingi magato moteraini tena wene nyanya nagotire wenonge tuguse sikati mwire tumbere miri ikareta na mwana enjoy tikona gwaku ikareta na mwana enjoy tikona gwaku mwire tuyo
itu kuri mami amwira gukanie ndukana soka kungeithia ndonda twareni na manda utagusunuka ndakae kujuria twirana katia nawe nanio iwe buruti neketie guthira ndai na niguatuire ngurumo nyoria njui kwiaria na niguatuire ngurumo nyoria njui kwiaria kwa ndu aya Egire tiwe nderero gusia sikati mwenyetu yo niki ndo gusia Ingo gusia Kamare nari ndatoire kei anyu Kegeria gugothaitha ndorekana wanitetea Aninge wanyonaga mwiretu gakaika Inya ciana cianyu mwiretu niciamenyete Tinyonaga ngaigua ciarana yuria nikwa Uria tiaruga meta itoke ingo-ini Uria tiaruga meta itoke ingo-ini o muthenya Eguze cikati mwiretu mbere mithi Ikarete na mwana nĩnjũrĩti kwenda gwaku Nĩmathĩna maingĩ magatũ mũtera-inĩ Tena wĩna inyanya na gũtirĩ ũithena ũngĩ Eguze cikati mwiretu mbere mithi Ikarete na mwena nĩnjũrĩti kwenda gwaku Ikarete na mwena nĩnjũrĩti kwenda gwaku mũirĩtu ũyũ Niki ureka kairetu gaka ndo gusia sikati Gotaraigua ndiko gusia Akumwande Kirete ukoro mwene wikagolipea Niena ukarutero na kabasikarani Utwane kazi ojioga kolipea Nalendorekana mwiretu wa soka bara Tundu nina kwendete na dingero kirani Ngene dendago gatoni na wamboi Ngene dendago gatoni na wamboi mwiretu uyu Zingine ngego taigana kwenda gikeno Nankugolire ndawa nakura zisaki magego Yukengutumire vyasikatire gitenge Naleumira vara ororekana wagwira Nduwe mburuti neketie gutira ndai Nerigutira ndai yesokaga kwarenge Nerigutira ndai yesokaga kwarenge Mwiretu uyu Etagwo Njenga Wawa boy Gusia skati mwiretu Nero burokero muno nyendete rukero witagwo riri kende guhutire ruburu rwa mundu witagwo Njenga boy ruru Wewe getumia fane Mutorere oyu ndarine morito Ongeothia munyendini uthaga Nawe niwe watuikire keremithia Gĩciana ici citũ gũkinya Kanani Wĩ mũregani ndwĩtĩkĩtie gwĩka Rĩu thaa ici nĩ tigarĩtie ndagĩka 13 nĩgetha cihande thaa 9 tigarĩtie ndagĩka 13. Thank you so much arĩa othe tũrathiĩ na mbere kũnyitana mwana inyuĩ. Thank you arĩa marĩ Facebook na ndũmĩrĩri nacio nĩ nyingĩ na no ngũthiĩ ngĩcithomaga ciothe arĩa marathiĩ na mbere gũkĩnjĩra referee mambo iko sawa sawa. Mũndũ tagwo Jeremy Kinyozi Garana kũhana atĩa ũhoro wa kũrĩa Ngong'u no kwega no mũraruta wĩra no mũramenja nĩ mũthenya wa Saturday aingĩ nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kĩnjũthi nĩgetha mũndũ agakĩnjwo na gũtuĩka bundi ũrĩa mwega ũtarĩ thirĩ na ũrĩa mũtakorwo mũgĩkĩgiana nake mũno no mũndũ wĩtagwo Kinyothi ũcio ndarĩ maũndũ maingĩ tondũ wĩra wake ũkoragwo wĩ hau na waya ngĩrĩ kathiogore kana nguo ĩrĩa wathimithĩtie kana nĩ ũkũmĩkora kana nĩ ĩrĩkĩte wambi kũkorwo kũhetwo story thiũke thaa 10 gũkorwo ndarĩkia
Omoriago kiura kwa mukiri ne kwarete. Omoriago kiura kwa mukiri ne kwarete. Okirakira gatuona gatonge oraga. Nikwemena we mena gatondo we muthini. Mena we na munyaka mwana kendo le murwaru. Ayoro igatongu maruru magione dawa. Torelona haria akoragwo na asima. Aria tatu nao ni amurimu wa sukari. Itige kwimena ngai wa thini ari nawe. Itige kwimena ngai wa thini ari nawe. Kenya none jari enoka ekweruta muoyo. Kino keria gwika kiriria na mahoya. Kayara igoro ahota kuringwo ni thamuri. Akurerie mbeca tambura ya Eronino. One kuma muthi ukenjia gwitwo muthee. Ano cenjio ritwa mewajia gwitwo munene. Ano heo cheo makunanie chiamani. Kana makunanie wigwo gwitwo munduci. Kana makunanie wigwo gwitwo munduci. Aigo makona ni magwita chairman. Umenye hau maundu kairurere urorete gukorwo hikate. Urorete gukorwo gitururanio kindu wi. Kayara igoro ahota kuringwo ni thamuri. Akurerie mbeca tambura ya Eronino. One kuma muthi ukenjia gwitwo muthee. Ano cenjio ritwa mewajia gwitwo munene. Ano heo cheo makunanie chiamani. Kana makunanie wigwo gwitwo munduci. Kana makunanie wigwo gwitwo munduci. Etako Makibi James. Nukere ogwika kiriria na mahoya. Kayara igoro ahota kuringwo ni thamurio. Akurerie mbeca tambura ya Eronino. Akurerie mbeca tambura ya Eronino. Mwalimu Jago akagira kadra secretary general mashabiki. How are you? Shorajera iko poa sana. Thank you. No hurukite ora wega. Ndina gitikite wangenita ya mundu togo Mwalimu Jagon. Jero KK Wimaro. Kubana ati Ketheka na thakiro muru wa Kalisti na Waro. Ama sawa ni ngorona no Jero KK ni ngorona ndira ruwa kana guthakire marwa matunyei guthakire marwa matunye ni muru kawega thaici rwa kuma okuria by the way andu akuria kundu gitagwo Embu na nditukona session ya Embu itagwo Wimaro FM. Thank you Jero akoragwo ku Wimaro na nanjira kuri maratuigwa wega Waro maratuigwa maratuigwa Waro na andu akuria mwena wa mbere na ku mundu murauga no ni kwaro marwa matunyei ke guthakira rwa marwa matunyei marwa ma tunyai ni tutikatite ndeka cigana nigetha ndondramenya nganga na ni guka nigetha matunyei katwathire kuna gudatigite twi haha uguo marwa matunyei Newton Karis ya iruru witagwo marwa matunyei na mutungatiri ugeithike mutungatiri ratuthikiriria na naigua garanjira atiriri ikamwana gukorwo guhana atia nyimbo ni icio geithika muno acidikoni miruru geithika muno makiria acidikoni miruru habari yako original muthiete uthoni wa Deacon Mwangi Bahati wala njititi rimbo haha aya na ugithie Karori mweno atharaka mundu muka ambetete oi wanyanya ingetera oi wanyanya ingete
kondovia morwa chukare ewe kondovia twarie ni oma wendo ri morio mundu ari mwende egusaga morio mundu ari mwende egusaga morio tachia manindie nendo ne kanda si mari mati daraka nendo ne kanda si mari mati daraka shabiki chakwa shoke sine shabiki chakwa shoke sine chakariga mokodi mana gatonga shoke tuine mere andieto nyai shoke tuine mere andieto nyai Michael, how are you Michael kutoka Nyamudhanga? Thank you brother. Rajala hizo nyimbo ziko sawa. Samwani kigaba mwana galariga. Nenya mbako bora di moko utonyai. Nenya mbako bora di moko utonyai. Amenyage motongori enjerare. Amenyage motongori enjerare. Dakarume yeware terido. Yakudenja dirende agotuga. Oi wanyanya. Kanginyeko. Oi wanyanya. Kanginyeko. Nendiendido daraka tonyai. Nendiendido daraka tonyai. Nikamenywe nekare mwame tongo. Kuma tuendana nikendo kende nagia. Visinde baga asiana sia kwa gangara. Ano magera biashara resia ide. Idene mombia. Idene mongima. Idene mombia. Idene mongima. Ate Devo Vawe DJ Reza, how are you? Nendiendido daraka tonyai. Nendiendido daraka tonyai. Nikamenywe nekare mwame tongo. Kuma tuendana nikendo kende nagia. Visinde baga esiana sia kwa gangara. Ano magera biashara resia ide. Idene mombia. Ate nyina ne mongima. Idene mondia. Nyina ne mongima. Michael Mugaithe ke bora mwana togo Dafa. Mwana shwa Nyamudhanga, asanteni sana. Alsio Nyamudhanga reses. Ngara mwana onde. Waba mna pita kedala. Wapi kule Rwambero. Jero KK. Waba mna kokitera Junior. Devo Vawe. Kokitera Senior. Ale Korea ya tune. Maina wa Magoro. Menda mukando ara kondoko. Arajira baina wa Magoro ajira tuya muno. Haria Hunters Kasarani. Akuno inoro. Thank you. Maji mazuri Santon. Ngara. Korea Jiro. Ngara. Ya meshungwa sana. Kedi ya kuroveja jerwa karengae. Manonte. Arwa kukambaro. Manonte no rareithia kuro. Manonte ne bane ambassador wa kuro. Kuro ne gui. Vero kuro ne gui. Aya, rĩu thank you mũno makĩria, asante sana. Mũndũ tũgwo Michael Njogu akĩverigwe kenete. Aya, Njogu wa trench coat, asante sana. Ũthĩrwo gĩcagi twĩamo mũno kĩrĩ referee na nĩtũrakena nĩtũgakĩũga wega biũ makĩria. Sata nĩgoka wega kamenya nĩ mũthenya ũrĩa andũ magĩkorwo na maũndũ magũkorwo mũndũ kwenda gũgĩthiĩ handũ, nĩ handũ kwenda gũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo thoni, nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria irinde mahere thuria na maingĩra nyũmba. Hari marengira nyumba, hari angĩ nao magĩtigwo hau makĩ-entertainwo, hari angĩ nao rĩu nĩ hĩndĩ nao marahenda gũkĩheana iheo, nĩ tondũ rĩu makĩona rĩu mathaa nĩ mathire mũno, thaa ici thaa kenda itiguo hĩndĩ marakĩona makauga na nĩtwĩthiĩ kũraihu na kĩheo tũtirĩ tũranengereria mũhiki. Aciari nao nĩ hĩndĩ marabanga gĩtanda kĩha
Ende bakire na muhango yo yothe ndawe maindo macio mothe ri guku mucigo tugino tani no FM turakurubuye na njira gukorwo tugigucia javana na nyimbo mwaki na ithane ringi twi hamwe muno nigetha ngunegererie mwago ucio wega biu no ru kwa hindini riri ng'ang'a wa Njoroge haha stand by nigetha tunegererie mohoro na njira nguhi tugicoka nigetha thina mbere no guthakira riu nyimbo cia kisasa kizazi kipya. Inoro Miaraho. Kenda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mekĩrĩire nganja wagĩrĩru wa mũbango wa thirikari wa kũmahũra njeki wa Nyota. Moigĩte kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 iria maraheo nĩ nini mũno kũmahotithia kwambĩrĩria biacara ingĩ mahe umithio. Maroiga ũyũ nĩ mũbango wa thirikari wa kũmaiha nĩguo magathura President William Ruto hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 kuma kũrĩa Embu. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Evuvo wako yumiria na wengi makeria ku kaunti ya Embu ni undu wa muvango wa Nyota riu namba nene ya yuthi maturari mathitwo kwa makiuga thirikari ni ibatie kuongera namba ya aria makagunika na mbeca ino ikuona aria maratanywo kwa makigunika ni anini muno na wavo wana mbeca icio maratanywo kwa makigunika nacio iria nyingi cio a yuthi marerikana ti mavota ukinderia mbeca icio maratanya guku wanario magikira nganja igi muvango uyu kuona no kuro njama ya thirikari ya kuguciria mbeũ mbithi ni gukugwata mbaru thirikari kuona muvango uyu ndurakinyanira makeria kumanagia na ayuthi uregwa mareciria. Munyere na mimi niko kwa hii kikundi ambayo ya watu ambayo wamelengwa pewa hii pesa ambayo inasemekana itakuwa pesa ya Nyota Foundation. Hiyo pesa haiwezi saidia mtu sana. Kama unataka kuanzisha biashara na uko na 50,000 sio pesa ambayo inaweza saidia mwananchi yote kuanzisha biashara ambayo itakayodumu, sababu hapa tunaangalia kudumu kwa hii biashara tu mtu afunguangi ili kae miezi 2. Marauga kuona namba ya aria marendekana makirege cigori omwe kiamata gutetheka ni anake 420 wariri makirima anake 4,000 nio marayumite muthinyo Egoro Talent Academy. Betagwo Mutugi Maikwa na maoni makwa kuhusu hii serikali kuvesa na mbia na imwana nyingi kumira ironania imwana nyingi si desperate gutema wira imwana ni nthomu no thirikari ndireciria overall sustainable. Kwa hivyo serikali inafaa kuanalyze hii kitu kabisa, kwa sababu ile ambavyo tunaona ni kama yani hii it looks like a bribe to the masses. If you look at it looks like a bribe to the masses. Guku wanalio makienda thirikari kuthathaura na kinyina gutigirira uria gwo mbeca ino irakwa ikiendekana mundu kwa kivota guikinyira. Imwana nyingi nira itira na kuthie nundu irona temona kanya akugicombia nundu government ni corrupt tutise kana iyo Nyota Fund ni free and fair kana kwina aria makugia like backroom chances vewe mbia icio koguo thirikari tutina witekio nao. Nge reportera kuma kaunti ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Gikundi kimwe gitari gia githirikari ni kihurite njeki ene ndigiri na uteithio wa ng'ondu mwena wa Kibeberi kuria miharate kaunti-ini ya Nyandarua. Gikundi kiu kirumbuyagia ene ndigiri kaunti-ini ya Nyandarua hamwe na kaunti ingĩ 5 niguo kumahotithia kuramata bunda ciao na njira igwete na uteithio ucio wa ng'ondu utanyite kwandandura ureithia wa mahiũ gĩcigo-inĩ kiu toria mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Amemba gikundi kia Donkey Transporters kuma miharate Kibeberi ni matũgĩrĩtie kiama kiu gitari gia githirikari ni guteithĩrĩria guthaitĩra ndigiri o hamwe na kumahe mathomo maria magĩrĩire megie ureri wacio. Ni tukoretwo tuthiĩte training tugathomithio uria tubati gukorwo tugicitua murata wa hakuhi through guciarĩria kuaga gucirutithia wĩra mũritũ yani overloading. Bunda ciarwara ni tukoragwo turehagirwo ndagĩtarĩ na akahota gututhondekera bunda icio. Ona rĩrĩa cianenehia mahũngũ njuge ni tukoragwo na ndagĩtarĩ wa guturengera mahũngũ
Uguo mathina mau ni tukoragwo na ndagitari uria uratuteithia. Murugamiriri munene wa gikundi kiu Kennedy Gaitho mari na ndagitari wa mahiu mwena wa Kibeberi Isaac Gachomba maugite gikundi kiu gikoretwo muhari-ini wa mbere guthaitira ndigiri, makiongerera ati ng'ondu iria mamukirite ni cikumateithiriria gwikuria kumana na wendia wa nyama na maguoya. Na kumana na urithia wao wa ndigiri tugacoka tukona ni wega tumatuma teithiririe na ng'ondu nigetha mahote kuongerera incomes ciao na njira nene. So turacokia ngatho ni undu wa gikundi giki gukorwo makirigita maundu ma ndigiri na njira ĩrĩa igwatite. Tuthecaga bunda citũ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na niguo twĩtaga rabies kana kichacha mbwa, tondu nuthiaga gakora mbũri kana bunda ĩngĩrũmwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ngũrũki kana ngui ngũrũki nĩ thiaga ona ĩkagũrũka. Mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire ndigiri nĩ ndwari, no kumana na mathomo marĩa amemba gĩkundi kĩu kĩa arĩmi mamũkĩrĩte nĩ mataũkĩirwo ciĩgiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrera bunda hamwe na ũrigiti wacio. Akuri maingĩ matikoretwo makĩrora na njĩra ĩgwatĩte na tukauga macoka kũnyitana nĩ tũkũhota gũka na tũhote kuma train na twacoka kuma train nĩ tũgũcoka bado to make sure ya kwamba ndigiri nĩ cirarorwo na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte. Gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gĩtũteithĩrĩirie na tukahota kũmenya atĩ ona bunda nĩ batiĩ kũmenyererwo o ta nyamũ iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tutirihire ũkabi-inĩ kũrĩa ũthũkangu wa barabara kaunti-inĩ ya Narok ũthiĩte na mbere kũhĩnga mĩhang'o mĩingĩ ya ũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩyo, kũmwe gwa kũrĩa barabara ithũkĩte mũno na itũra rĩa Kĩmogoro, aikari makĩenda makĩrwo barabara ĩrĩa manyitithanĩtie na itũra rĩa Sierra Leone morĩtie Gavana Patrick Ole Ntutu gwathana barabara ĩyo ĩthondekwo nĩguo kũmahotithia kũmĩria magetha ma irio ciao mĩgũnda-inĩ matarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Lakini tunakuomba hii barabara ya Kĩmogoro hapa iende pale Kapate, iende mpaka Sierra Leone huko itengenezwe na iwekwe mawe ndio watu wetu wasaidike. Vile vile kuna hii barabara ya kuanzia Kĩmogoro inaenda mpaka mahali inaitwa Osotwo kule, inaunganisha ward ya Lulunga hapa zone, Melelo na hapa. Tengeneza hii na iwekwe mara kila mahali. Thaa kenda ĩrahetũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ, namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria, pini wĩ nayo, rĩu nĩwe wĩke manene. Karĩ kĩ ũgũkena ũguo? 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue. Iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa? Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mena tũgoti, angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu, angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ, nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyeria haha. Tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Wanjĩrika rĩ mbembe irĩkũ icio handĩte? Ha kĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩna ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Kwa majina naitwa Lieutenant Kanali. Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe, ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi
Riu ni ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kĩmani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Oka. Oka. Kayuda. Rĩu tondũ nĩ wathire kũraya na ngĩigua nĩ wahikire, na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio. Kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga, ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndi gĩtarĩ. Eshkama Nikam Builders. Nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoya ũraro, ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya. Ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri, gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndi gĩtarĩ. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ? Ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya. Ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie, nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndi gĩtarĩ. Sami Watoso Motors, Sami Dora. Gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩrĩte nĩ arĩragĩre ho, warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena. Ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe, nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ waigaga tũtigatigana. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndi gĩtarĩ. Junjezo Mahogany Salimika. Twendanire tũrĩa nini nĩ ũĩ
kwĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngari ngũmugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩndũ itarĩ Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinyira uhau Ewa Avata Studio 56 Oka Kanyu Do etagwo Kanyudo rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩtagwo ngeithi tiũrogi ndukanone mũndũ agĩkũgeithia wone tarĩ ũkĩrĩa ngeithi cikoragwo arĩ kĩndũ gĩa kuonania mwĩ kĩndũ kĩmwe na hatirĩ na thĩna ona hanini na mũndũ ũcio agĩkũgeithia ndarĩ na ũru ona hanini na ngoro yake arenda gũkuonia ndarĩ na ũru no rĩu ũkoraga mũndũ ũkĩgeithio tarĩ ũndũ mũnene geithia mũndũ ũraigua rĩu nangĩithiria kĩ aga andũ angĩ akũgeithia ona no nĩ angĩgeithia tondũ areciria niĩ hana ũguo hana ai ndigeithagio ũguo niĩ angeithia nũ thaa ici nĩ ndĩ thaa kenda na ndagĩka 16 thaa kenda na ndagĩka 16 karibu sana ngwĩrire gĩthaa gĩkĩ nĩ hĩndĩ gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na makinya makĩrĩu nyĩmbo iria cinĩtwo kĩrĩu iria cinĩtwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ ngũtwarire back to those years mwana twambĩrĩirie ngũtwarire mĩaka mĩingĩ nyĩmbo iria waiguaga mĩaka-inĩ ĩyo rĩu twacoka rĩu tũkĩte ũguo nĩgetha tũrekereria wega ũmenyage we wĩ wakwa na niĩ ndĩ wakwa ũcio Gayo bira igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndaroraga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakũ ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende wako
ingĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na ndĩ waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Hakuna kama wewe kĩndũ wakwa hakuna kama wewe. Try this 8. Kana gataska kaeu na nyama choma jiguaga wega kaigua maica memega natuire gukwenda andũ marenda gũtũtigithania watua kũnyenda andũ makenda gũtũtigithania maiguaga ũũru ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga maiguaga ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga. Ibuku rĩa wendo hihi no wende gũthoma tũkinye Kajiado tũrĩe nyama choma nyita ihoa tũhũre gacobi nawe manehe vacation tũrathiĩ tũnawe maigua he vacation tũrathiĩ tũnawe maiguaga ũũru ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga maiguaga ũũru ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga no nĩmegũtiga no nĩmegũtiga ona tũkĩendana nĩmegũtiga. Oh yes, nataka turekereirie ugo thaici hindi thake na ndagika 24 thake na ndagika 24 turaka turekereirie tondu ithari ni rio ria gukorwo tukirikia ria mwisho biu makiria na nigetha tucine na ndu mundu tagwo The Creed Effects geithika muno makiria The Creed Effects na njira ngugeithanirie mucii kwanyu ni ukunjirite ngugeithirie your dad kendore message yo tondu ngumionete etagwo githuku
geithia muzaete go githiji wa waru kuria thoko ya Nyahururu. Mwire geithio na Githuku no Nairobi manjwikiri the Creed effects. Githuku geithika muno makiria sawa sawa na your dada kigithike muno makiria. Referee tuyamu muno makiria Mathafu Nice Mwangi Tycoon geithia jeshi yothe ya nduthi ya Kajuhari ya Kamuru ya Kamuru Center umere mageithio ni mzee Majuto salimika sana na mundu wothe atwarithia boda boda ageithike na arihaga igoti ageithike na mundu ina kothi ya gutwara nduthi ageithike na kada cia nduthi kuma mwana wa Kuwait ona mageithike muno makiria sawa sawa. Mundu togo Joseph Kive na kenia kugeithia muno na tugeithia muno makiria sawa sawa. Wabui wari ungi salimia my mom akiwa Garariga anaitwa Nyox ni dota yake akiwa kule Doha Qatar. Thank you Wabui wari uge geithika muno makiria. JK habari yako wetagwo GK Sam wakura mwana wa Mukuru-ini niko Dani ona nigeithiria mbere yothe ya Kive wa Githongo kura mwana wa Gatundu no mageithia ni Joseph Kive sawa sawa. Geithiria family yothe ya Jenga wa Ngotho me mwena ucio ona o Gatundu ya Gatundu South mageithikire mageithio ni mundu tagwo Rachel Jenga. Thaici ni hindi thake ndena ndagika 25 na uria nguririkania no ngarangi kuririkanagia kura gwa view sasa wina mweke wokorwo kihota na ciringi 50,000 kimajika giki ga ciringi 50,000 gikuhau kigwetereire na ciringi 500,000 nacio no igwetereire ona ciringi milioni 2 no ituike ciaku kubatara gwika kaundu kahuthu muno makiria nigetha wirorere thi haria wirorere maundu maingi mari thiini wa view sasa wirorere feed mwaki iri hau uguo wirorere tabarira irio ngienda kuona ciothe ci hau no kubatara gwika atia nigetha ugie na mweke ucio wa kuingira kura gwa view sasa wigire wikire ciringi kana wigire haria happy bill number wikire 724,177 wikire namba yaku ya thimu ta account number ucoke wikire ciringi 50 nigetha kumanagia na hau ugie na mweke wa kwirora content ile yothe ungienda na makiria mothe ri wina point 60 wekira muhuko iria ingigutua muhotani hindio oro yothe uguo ungigia na mweke wa gukorwo gikoguo maita maingi ri ni kugia na mweke wa gukorwo ri muhotani ungigia na mweke wa kwirora thinema nyingi ri no guo mweke waku urathi naguo ongererekete kuria kwa view sasa na nejitikire ni BCLB license number niyo 00276. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakacoka ithika muno makiria twetereire food wa radio athondeke radio radio ndegithukire food wa radio ndagĩũkire athũkia radio abithoga haria tukũnyitaga ruta ici iranyita ciano ta 500 nginya na rigoru Inoro riha kumbe ni food wa radio thukirie. Wakacoka ithika muno makiria asante sana wandira wakange magithike muno makiria ngeithiria wakiri Dr. Wakiri Jerry wa P7 Kamakis bypass Mwangi wa gas stop line magumu na wakiri Theuri Kinya Jukuma mwana wa Nyandarua etagwo Adimiro Kingori ni amugeithi nyothe. Hi, how are you? Good afternoon. Burayurite wega muno guku tetu wa ithwiro kwa majani ni kuria mwana wa Gasuzi. Andu a Gasuzi muri okuo haria Gasuzi Tea Factory hau ndamenithio Burai ni nene muno makiria ni mundu toko mzee Mwangi Njogo wa Ishaga Shiro Tetu West. Na wanyonera wa mari mugeithia muno makiria bwana ucio na Akaso thank you Akaso na ugeithirie mundu toko Steven Jogu umugeithie muno mokiria aka Go ucoke ugeithirie Deputy Governor wa Nairobi etagwo Njoroge wa Muciri umugeithie muno makiria sawa sawa wena ni akindeire no mena no wa mbere kundu ara kuria Kinangofu kuria Kibibiri miake onagi twaraga kuria Kibibiri riu ngwiciri riu ndangĩkĩnjeria Kibibiri no anjeririe guku Nairobi ni gitukire Deputy Governor na geithike muno makiria tuko pamoja sana wewe etagwo Thaiwa how are you? Thank you Thaiwa Waithaka mwena Sami Fred mugeithike muno makiria ucio ni food wa radio Seka Junior
Ukoaje Seka Junior? Mwiso na kabanga gikarete onayo Kyoekana ni umi watirie mundu na kiatu Kia namba 10 agacokia 14 Oguo noguo ndaiguthewa yari kio tari yaku Ugithogotha nginya marenge kiaga hinya Wathogotheire indio yakwa wituite fundi Kimithogotha indio na ndiari thuku Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Wasara no ukwira oyo Dalini kanori anda kuretere ndioro Iko maitarite saimongorwo ni hinya Iko kiu ni giratuma kifirwo ni tombo Kaigwa taingi guru kanienda imagine Samina shage iyo mukaga kunjira pole Makinjira ni mara ikuirengo kwa kwi mutino Samia kinjiro na fundu siona serete gwake Erendio yake ya thoko thiro na tarimbo Ate what? Kai mutariga wathogotheire Rendio yakwa wituite fundi Kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku Enyitaga cici ikingeria nginya mimbi Wethogerie misi ienderenda kuona Enyitaga cici ikingeria nginya mimbi Wethogerie misi ienderenda kuona Taribo, nikireka gwafu Riu majirani, ciakwa nicio iratiredi Tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye Noria niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndirendi Okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage Fisi Alikorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte Ingĩakwanekana ngũneane kwindiciaĩ Ĩgwo chunguco nĩ rendio cigana wanathukia Gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia Wathogotheire indio yakwa wituite fundi Kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Ndiwarendio ena munyaka moto Ingiakona yana kwimatianga Korwo niĩ nĩ ndoi ingĩagũrĩte kĩgombe Gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama Mũnene akĩnjũria Saimoka ũtarĩ mũũgĩ Mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ Acio mokaga gwaku metwĩte nyumba 10 No mokaga gwaku gũgũthogera rendio Wakwa hwainĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi Ukamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene Ate bundi athukitie nginya ndũngĩigua news cia Ng'ang'a wa Njoroge Indio yakwa wituite fundi Kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Enyitaga cici ikingeria nginya mimi Wethogerie misi ienderenda kuona Waithaka Thaiwa Jani Kinya Niwona tafundi wa redio Ũngĩmuona mũnginyĩre wĩtagwo Ngirau nĩ wathondeka nginya tha mũthuri Ngirau harĩa Gĩthũngũri ona tiga baiki akĩgũrĩte kia mabura bureki fundi wa redio iki Jemani Sevens kamutari wathogotheire
Nuko witwite fundi Kimithogotha Fundi rendio na ndiari thuku Enyitaga cici Ekingeria nginya bibi Wethogerie missing Yendenda kuona Na ndagĩtarĩ kama wara nĩ tiuge itheke mũno makĩria na ũngethire Mama Morris Wethogerie missing Yendenda kuona nĩ tutambũra mabundi mothe ma radio, mabundi mothe ma TV, mabundi mothe ma tha harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩke. He mũthuri thondekaga tha ha taũni harĩa hakuhĩ na Nation Center hau ũguo, Nation House hau ũguo, harĩa mwena wa Tom Mboya. Na harĩ mũthuri ũngĩ nake thondekaga tha kũrĩa Gĩthũngũri wĩtagwo Ngirau, ageithĩke mũno makĩria. Ngirau ũrĩa ũkuo geithĩka bundi wa he Mburu nake athondekaga TV kũrĩa Ngũmba. Mburu nake athondekaga TV kũrĩa mwena wa Ngũmba. Acio nĩ andũ nandirikana. Mabundi mothe ma TV, mabundi ma radio, mabundi ma tha. No kanyu mũtiganĩte mũno na mabundi maya mangĩ. Tondũ nĩ wĩtikaga tha ũgĩcoka gũkũ gakora nĩ hĩndĩ akuona nĩ hĩndĩ ya mĩoya Ndagĩka ithano mũnene handũ ũkomba gũtengera. Ndagĩka ithano ndĩkiria ĩno haha aku nĩwe nacoka. Ndagĩka ithano igathira, mathaa merĩ magathira. Ũgĩũka tũmanagia na kũmwĩra sawa nĩ ũgũkĩndehera na hwaitũ. Nĩ ũgũkĩndehagĩra. Kwari wendo nĩ torimo ngoro-inĩ mani ũrugarĩ ũrĩa ũcinaga ngoro mwĩrĩ ũgakira ũrugarĩ onyonoreirie wendo ũyũ wa mathakame-inĩ ũgacoka ũgatherera mĩkiha-inĩ ngirĩte ngwĩciragia toro ndathiĩ ngakũrota thĩ wakwa nĩ ndecainĩire gũtũrĩria wendo we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ. Gĩkeno ũheage thayũ wakere ngũcokeria aciari aku were ngatho nĩ kũnjiarĩra gĩkeno ũheage thayũ gatatũ ngũcokeria ngatho cia mwanya kanitha nĩ gũkũrũnga mĩtugo ũheage thayũ ciakana ciamũkĩre kĩndũ wakwa sweetheart nĩkũnjĩtĩkĩra niĩ we ũheage thayũ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ. Ũheage thayũ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata kĩangaga taime rĩa rũcinĩ we ihũagia ngoro ya goro niĩ menyereire riri waku nĩ ta njata. Gũcina nĩ ta mwaki wa wendo ndũngĩhoreka. Ini ndanoga nĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩrana gatĩ nĩ ũrimũ nikimwethaga nĩ ndĩkũmenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kũmenya nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ũrage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria nyenjere ndeto kiroti nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara
na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Njũgũna wathĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro nĩnyendagwo kwa mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyi ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie nicebu mũciĩ wakwa njũrano na inegene oi ke makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Sikenothia Ngeitheria Toni wa Padastika Ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara Ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndobore ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga Takwa yũngĩkaiga nduka na kĩrendo tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩro cia atumia magate mĩciĩ oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero handũ ndagwĩkĩire ithabu kuma ndamenya ĩkoma no handũ nĩndatuire itua nĩndĩhũthagĩra hakiri nĩnyuara takwa ĩmũka kũgũra tigaga imĩario mingĩ na nyina wa ciana ũyũ no atũme yũte makamburu ndũngĩre makundi kabuere ndũngĩmũrega oi ke makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero atĩ ndũngĩrema ngundi na ũreme kabuere akorwo ndanyita kwa kabuere rĩkũ Wewe unasema ngina mundu kona mundu obereirwo ni njuki na itiramũrĩa athirwo kwa kabuere kana gase mundu akĩrĩa ararĩa nyeki ta Nebukadinezaru ucio nĩ gũthirwo kwa kabuere Joshua kamũthamaki atwĩra tũtĩ tũtũ tũkoragwo harĩa gatuka-inĩ ũkaiga gate hau ũguo wĩmenyerere kũiga gate kau akorĩgĩire mama wĩra wĩnauga akorwo makara tiga haha to nginya ũgũrage haha oya makara maku na wĩinũke tondũ ndarora ngona haha we ũkaga haha gũhe mama ndeto ciakwa kũmũhe ndeto itarĩ na kũrĩ irĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna itanya kabisa tutigarĩte ndagĩka 16 tutigarĩte ndagĩka 16
nigetha cihande thaa 10 tuigue maria turaharĩrio nĩ Jeff Muga. Jeff Muga gũcoka thutha-inĩ maria turaharĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge nigetha nake acoke atigire matamu mũndũ wĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra. Na ndĩrona mũndũ wĩtagwo Kevin Njihia Salimia Kima Pricing na Konyeri ageithĩke mũno makĩria Tabi Joro Haira Free Gotea Shows Akogatanga Kigoro etagwo wakahĩtwo ageithĩke mũno makĩria sawa. Thank you Pastor Yvonge geithĩka mũno. Marion W sasa Gotea my mom back at home Mukuroi-inĩ Thagathĩ. Marion W ndunakĩmenya ndĩrakĩmenya mwanyu agĩtagwo atĩa. Salimia bari ya Njoroge wa Kĩbakĩbe mwena wa Gĩthũngũcũ kũrĩa mwena wa Nyahururu na Mami Jane wa Irimũ ageithĩke mũno makĩria. Philip horo waku etagwo Philip Boro. How are you Philip Boro? Asante sana. Mary Washuka 05 habari yako. Wainaina Sheikh ageithĩka mũno makĩria. Thank you so much. Na Dokshi salimika sana hata wewe nimekuona huku nasema tuko pamoja sana. Katambe Kutaba egeti ya wata Isako geithĩria ndothe na geithie iga na negeta wa getahi wata Isako. Thank you. Kerie Felix habari ya Kandara asante sana kuno kwega na gutire na kauru. Thank you so much. Rutombe tuigue maria turaharĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge kahinda gatarĩ kũraihu maria gũtũtambũrũkĩria wana cihanda thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 15. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya Ng'ang'a katwithete wona cianda thaa 10 atwire kanjũ ya magavana nĩ cerete kaburi-inĩ ya Raila Odinga mwena wa Kang'oka Jaramogi kũrĩa Bondo. Nayo thirikari kuga nĩrĩkĩtie kũnina ndũgamano yayo na cabithia mabuku gũkũ mĩhang'o ya kuoya makurutu mbũtũ-inĩ ya mbirarũ naho nĩ ĩratirihirwo. Nĩtũka tũigue hihi kũragĩthire atĩa na macio na mangĩ maingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda thaa 10 ĩtigarĩte ndagĩka 14. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Ndina kĩũri ndũnjĩre ũri Nora nyenda itanatuĩka batha Ngoria hihi nora nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nora nyenda itanatuĩka mũvĩa ũikĩrio fire eka mwasi wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngũria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka mũvĩa rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ kiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩ kũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ kiugaga congratulation ngũria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka mũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndali no limo Ũndũ nyogi nĩgimaraga Tireria ndali mũgacu Ndagacũkire makĩmaka Tireria ndali no limo Ũndũ nyogi nĩgimaraga Tireria ndali mũgacu Ndagacũkire makĩmaka Ngoria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka mũvĩa Engineer Chege wa TJT Contractors na Rabu Kanambo ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ
mwikaga tia niguo mwendu kana ni nie ndugamaga mwana uria muru wa thoko ngoria wendo uyu ni taki mwikaga tia niguo mwendu kana ni nie ndugamaga mwana uria muru wa thoko ngoria ino ra nyenda ni kunyona mutanyonaga njuria ringi no ra nyenda itanatuika mubia Chalo Wachaming Music Ajuriria Karaja wa Kiapu Wedwaga nikimenyano nitanga futhira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko Wedwaga nikimenyano nitanga futhira thoko ndorete na kinyingona waranga rutira thoko ngoria ino ra nyenda nikunyona mutanyonaga njuria ringi no ra nyenda itanatuika mubia gitao witu gitao better best akiri niguo kiragwa gatiba gatundu no thikuria kanyoni Safarani Saidi mwalimu munene kuria kiraka aja ya wedo niki Bishop Mwagiza Kayo nego kauhoere Maina wa Afro Country na Karis Jeni Hebu sasa Shida Kuoleke Tare na kairetu nagetagwo Furora Kienda tuhikanie kanjiraga wajeni ngoja Kangothete posi ndiahotaga kumugu na ndingiahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa na ndingiahotire kwaria nonge nĩ thoni kũndĩa Maina wa Tubros mwendia wa cuma nĩngota ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Liliani wa Kamukochi na ũrameneria my sister Furora nyendeire kuhura ngita wega Amogamo mwega twendanire tutonanite Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davivi Amenya ndĩhacia tuiria njĩtaga ndikitĩta Amenya ndĩhacia tuiria njĩtaga ndikitĩta Ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũndiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Andro Asinflex Kiserian Oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe Twahĩtania wĩponoro baba wao Ndadiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare Ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe akĩenda kũrĩ we atĩ na mone O ndagĩka baba witũ Ndiĩtũ
Gitora kirathi njoke nduike wa mutiro Gekeno nginya hetuke kaba mwari mwariho Kai mwene wendo ndagwa gikihĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu John wa Precious Gadgets Kitengela Jawa jenia tuire nawe tereri Eka mwana gaitu kagatendaga kũgĩa mũndũ Tatuire kĩrathi kĩa wendo wa furora Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekĩire kũngĩ Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekĩire kũngĩ Gitora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gekeno nginya hetuke kaba mwari mwariho Kai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu Araigua Lucia Jimmy Wang'ang'a Nĩgũtuĩka mũtiro My work is easy. Oh yes, thank you. Nĩ rwĩmbo rwega mũndĩtwo nĩ mũndũ tagwo Kamwana wa J nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Flora. Hayai, tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie tondũ ndona thaa icio thaa 10 nĩwe ũtigarĩtie ndagĩka 4 tu nĩgetha ikinye. Na nĩgetha ndiĩ korwo ngiumagara. SK wa Wairimu geithĩka mũno mũno makĩria. Nagatea nyenyinaga terere aterere ndekinyeire. O nĩguo nyinaga. Mwana wa wendo akionga nyina. Nyinago atia naonge kani arodio mirwa kwangenete. Nyinago naonge kani arodio mirwa kwangenete. Mheshimiwa Mike wa Miale Subukia sana Waigwa kĩaria gĩkũyũ gĩa kwandũ karakare mũndũ nĩ arie rũthiomi rũrĩo nĩrio nĩ nyina nyinago atia naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete Tagwo Raj Banema rwĩmbo rwĩtagwo nyinago. Otherwise, thank you so much. Ndacokia ngatho mũno makĩria tumara ihinda rĩega mũno rĩa gũcina na rũgitana gũtiga tondũ ndĩona timu yako ndoka nayo iko area. How are you ni mũkoaje? Fiti kabisa. Fiti referee. Ndona andũ a Arsenal. Nĩ amaigĩrĩra. Aya. Kũhitha kĩrĩa no maya game itũ nĩ ya mbere. Atirĩrĩ nĩkĩ kĩrathomekire nguo ciene ũrekĩra nguo ciene nĩkĩ kayuto ĩtagwo diversion gũkũ ngĩthũka rĩ nĩ gũtingĩthũka kweli ino wankĩrĩa we mũndũ ega atirĩrĩ kwanyu gwathũka rĩ gũthũka ũgathũka ũgaikara oro kũndũ kũrĩkũ ĩtiguo no ti atĩ ni thaude wa Man U mĩaka mĩingĩ na Man U nĩ ũkĩũĩ thĩna kĩrĩa tũrahĩtũkĩra na gũtirĩ kũndũ tũthiaga ũmũthĩ mbaithe mwena rĩrĩ mwena Brighton no mane mũrakanyango no game ĩyo Brighton by the way timu ĩrĩa tũgũthaga o rĩa ciria ino ya tũtuire megĩrĩrio mayo nĩ atũringire nĩ ĩrĩga kũringa nĩ City nĩrĩga kũringa City Brighton ndĩtikagotiga timu kahũthũ kaure no rĩu Chelsea Liverpool icio nĩ timu tũrahĩtũka nacio mdogo koguo Brighton is not a
Someday tumekazi bwana. Sawa tulio nayo ole. Hala isimu kwa sawa? Tuko sawa bwana. Karibuni sana. Ni urahondokire. Ndigite ukire kiria maruhusa. Ni maruhusa nilirudi. Ulirudi? Leo. Ulirudi leo. Jana usiku ndakorire kahohete. Ni umenya mundu acoka. Maundu macio magukaga makiriari. Weekend ri ni muitana menya marokire ha. Maingira ri. Arekaga mathabu. Ndacoka Friday. Basa coke o hindurero muthenyo la coka ri. Imugumenyithio. No mutheri nimesikia vizuri nimeshina unaigwa ndacoka wira umutheri unaigwa ndacoka wira. Karibu sana. Thank you so much na nyumbu gitugo wega mugitwarithia hange na mbere na mugitwire uria kuragithie na mbere kuria bila shaka iharo-ini. Thank you muthikiriria ogenda ihinda riega tukona nayo muthenya wa Jumatatu ngai twakuiga na njiga tucemani oro ha mucini wo tuginota ni Noro FM ni jita kwa free mwenyewe jina make mani JK au sio. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine. Kanjo ya magavana gucerera kaburi ka Raila Odinga mwena wa Kango ka Jaramogi Kuria Bondo. Thirikari kuga nĩrĩkĩtie kũnina ndũgamano yayo na acabithia mabuku na mĩhang'o ya kwĩyama kũrutwo mbũtũ-inĩ ya mbirarũ nĩyatirihwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. is good. Today actually is the final day of the Kenya Defence Forces Recruitment Drive 2025. And I would like to say that tumeweza kuifanya in a free, fair, transparent and based on merit. Hizo gari zote mbili zenye zilipata accident. Yenye ndugu yangu alikuwa ni personal. Hakuna mmoja alisurvive, wote walikufa. Kwa ile mambo ya vaccination tumesema tumekuwa na delay kidogo kwa sababu ya equipment ambayo watu wa veterinary walikuwa wameintroduce. No ni gwenda kuwashua mucabithia wothe wa mabuku ati gutire ciringi yake ikura na nituko tukika verification tondu turahanire mabuku 9.9 million. Ile ambavyo tunaona ni kama yani hii it looks like a bribe to the masses. If you look at it looks like a bribe to the masses. Thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Matereba nĩ mathingatĩtwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩtana rĩa komanda wa borithi kũrĩa Gĩrĩgĩrĩ Williston Mwakĩo kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũragirie andũ 6 mwena wa Soesambu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Oigĩte wagi wa kĩharĩro harĩ matereba nĩguo ũratũma mĩtino mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩhanĩka na gũcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratumenyithia. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Williston Mwakĩo CPD wa gĩcigo kĩa Gĩrĩgĩrĩ gũkũ Naikuru mathaa manini thutha wa arũme 6 arĩa maraumĩte igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Nyakach kaunti-inĩ ya Kisumu gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Soisambu barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Naivasha. The bus ilikuwa inateremka kuelekea Nakuru. Unfortunately occupants wa gari ndogo ya Nissan Windroad they were fatally injured. Wote walifariki. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea upande ya bus ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini, ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva wawe waangalifu, wasiwe wana overtake bila mpango, bila kuangalia mbele iko namna gani. Nĩ mũtino hanĩkire thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa bathi ya kambuni ya Promise kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari nini ĩrĩa ĩgũkuĩte arũme aya 6 kũrĩa erĩ nĩ Peter Ogola wa mĩaka 26 na
David Ogunde uria ni mundurume wa miaka 43 aria mareketie gutambũrwo ni andu a nyumba ciao. Naitwa George Ogunde, mwenye ndugu yake ameaga dunia kupitia hii ajali. Nilipata ripoti saa 11 ikielekea saa 12 asubuhi kwa rafiki yake mwingine ambao walienda nayo safari, lakini walikuwa wanatumia gari ingine. Nikaambiwa ni kama wamepata ajali, wanahitajika familia yake. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu, ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka, na tena sasa hivi tunazika mwingine. Mimi nilipata simu asubuhi saa 1. Ni mutino kinyetie andu 28 aria makuireire barabara-ini ino rungu rwa mweri umwe. Tukakuja mpaka hapa Gilgil, tukafika kitu saa 5, tukaenda pale polisi, tukaona hizo gari zote mbili zenye zilipata accident. Yenye ndugu yangu alikuwa ni personal, hakuna mmoja alisurvive, wote walikufa. Kwa majina anaitwa Bento Otieno, mimi ni mkaji wa Gilgil, na ningeomba tu madereva wetu wafuatilie sheria za barabarani. Manake tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia, na familia inakuwa ngumu kujitegemea. Manake waliotuacha ni kama walikuwa tegemeo ya familia ambayo wameachwa sasa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Mihango ya woyanu wa makuruto aria megutungata mbuto-ini ya mbirarũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtirihirwo guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ. Abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo kũrĩa mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, Lieutenant Kanomat nĩ mũthaũra oigĩte mĩhang'o ĩyo nĩ ĩratũgĩririe wĩigĩrĩrĩki mũnene. Abitha ũcio oigĩte gĩcigo-inĩ kĩu no mbeũ njĩthĩ na tu maroirwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Siku ya leo hapa Kiritiri, the experience so far is good. Today actually is the final day of the Kenya Defence Forces Recruitment Drive 2025, and I would like to say that tumeweza kuifanya in a free, fair, transparent and based on merit. Ni makosa kufika katika usajili kama huu ukuwa hauna ile original document kama ID card, kitambulisho. Lazima uwe na kile ambacho ni halisi, ambayo ni original, ile ambayo tunaita KCSE certificate, ambayo ni cheti cha mtihani wa kidato cha 4. Kwa wale ambao walikuwa wamemaliza kidato cha 4 kutoka mwaka wa 2023 tulikuwa tunaangalia cheti chenyewe, lakini wale ambao wamemaliza mwaka wa 2024 tulikuwa tunakubali kile ambacho kinaitwa resource slip. However, ungepata wale ambao walitoka pia mwaka wa 21 that 2021 wakija na resource slip ambao tulikuwa tunakubali. Raia wote wamecooperate ama tumeendeshana nao vizuri, zoezi lote limekuwa mzuri. Wakati tuliwasomea bali yale masharti ambayo tunataka kuangalia siku ya leo, ambayo ni kwamba kabisa ni kuwa huru na haki, hakuna mtu aliweza kuja na chochote kile ambacho hakikuwa kinakubalika hapa kama kuleta hongo. Kwanza kabisa ningependa sana kushukuru vijana wa Kenya kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli ya usajili wa makurutu. Inaonyesha uzalendo wao. Ni ripoti ya mwandiki wetu Peter Mongai. Tuthie kuria Kiambu kuria thirikari yugite nirikite gutithania ndogamano ira rariho gatagati-ini kao na acabithia a mabuku. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oigite acabithia mabuku ni marikite kuheo mwerekero wa mabuku maria megucaba ma arutwo aria makaingira grade 10 mwaka ukite. Oni joigite thirikari ni rikite kugura mabuku milioni 9.9 maria mekunyagio mathukuru-ini Januari ya mwaka mweru. Amwe na uguo ni agithitie kiene aria makoretwo makiuga thirikari ni atirikire muingi wa kirima-ini hari tabarira cia uthii wa na mbere. Kwaranirie na mwandiki witu Werũ wa Mwangeri kuria mwena wa Kahogo-ini Gatundu ya muhuro. Niĩ ndĩ ta mwaria wa thirikari ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũkĩte gũkũ Kiambu County tũkarehe andũ hamwe gũkũ Gatundu tondũ tũrenda kũmenya ũrĩa andũ mena mawoni ngũrani twaranĩrie na ithuĩ tũmere kĩrĩa thirikari ĩkĩte. Nĩamu nĩ gũkoretwo kwĩna matũhũhũ maingĩ mũno marahũrwo na propaganda cia kuonania atĩ ithuĩ nĩ twamũkirwo thirikari-inĩ na tũtirĩ kuo. Nĩ tũkwaria ũhoro wa SHA, twĩna PS wa health, nĩ tũkwaria ũhoro wa thitima, hena PS wa energy wa Alex Wachira, tũkwaria maũndũ megiĩ sports, hena PS wa sports wetagwo Mwangi, nĩ tũkwaria maũndũ ma okorwo nĩ Ngeretha na Salome gũkũ, nĩ tũkwaria ũhoro wa thĩna agency nyingĩ mũno ciĩ gũkũ. Tatwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno cikoretwo cikwamĩte gũkũ Kiambu, especially cia mabarabara, na mahinda kwa mahinda nĩ tũkoretwo tũkĩrwo contractor nĩ aracoka site, contractor agacoka site rĩ. We nĩ tũraina thĩna wa mbeca, tondũ twatigĩirwo thirĩ mũnene mũno nĩ thirikari ĩrĩa yahĩtũku.
hakuhe bilioni 900 no turathire turona bilioni 175 na nikio riu turathi tumarihite tondu turari na mathire mao maingi muno turariha 40% turacoka turariha 40% nicio ira processwo nigetha macoke site turiro hau ni tukoretwo tukiona uhoro uraria aciari mutwe muno iguru rigie ngucanio ire koretwo ho ya thirikari na acabia mabuku ni undu wa grade 10 na makiugite matigikorwo hihi magicaba mabuku murugamo wa thirikari kwa ndagika ino ni uriku iguru rigie transition ya grade 10 na uhoro wa mabuku wa mbere ni hinda ria mbere tureka grade 10 ndire yake koguo na undu turena ritine muno ta thirikari gwa kaira turakira irathi makiria 23800 ngiri 23,800 na ni undu uratutwarithirie muno ingire turandika arimu tujitane uguo arimu 24000 tuyokaja nuri gatukinya arimu ria twarikite kumira twagire thirikari-ine arimu ngiri 100 arimu tweranire arimu ngiri 116 riu uhoro wa mabuku ri ni kwenda uria maraiga ni twenda mbeca ciao makaiga ni bilioni ici na ithu tukaiga ni uguo ni hena harmonization iria ikuo no ni gwenda kuashua mucabithia wothe wa mabuku ati gutire ciringi yake ikura na ni tuko tukika verification tondu turahanire mabuku 9.9 million ya bilioni 9.9 macukuru mothe maitu ma bururi witu wa Kenya Tuondoke Embu ria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Embu ni mekĩrĩire nganja wagĩrĩru wa mũbango wa thirikari wa kũmahũra njeki wa Nyota moigĩte kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 iria maraheo nĩ kĩnini mũno kũmahotithia kwambĩrĩria biacara ingĩ mahe umithio maroiga ũũ nĩ mũbango wa thirikari wa kũmoiha nĩguo magathura President William Ruto hĩndĩ ithurano cia mwaka wa 2027 kuma kũrĩa Embu mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratumenyithia horo yo makiria Vuthu wa kwiyumiria na wingi makiria gu kaunti ria Embu ni undu wa muvango wa Nyota riu namba nene ya yuthi maturari mathitwo kwa makiuga thirikari ni ibatie kuongera namba ya aria makagunika na mbeca ino ikuona aria maratanywo kwa makigunika ni anini muno na wavo na mbeca icio maratanywo kwa makigunika nacio iria nyingi cio a yuthi marerikana ti mavota ukindiria mbeca icio maratanya guku wanario magikira nganja igi muvango uyu kuona no kuro njama ya thirikari kuguciria mbeũ mbithi ni gukugwata mbaru thirikari kuona muvango uyu ndurakinyanira makiria kumanagia na ayuthi uregwo mareciria Munyere na mimi niko kwa hii kikundi ambayo ya watu ambayo wamelengwa pewa hii pesa ambayo inasemekana itakuwa pesa ya Nyota Foundation. Hiyo pesa haiwezi saidia mtu sana. Kama unataka kuanzisha biashara na uko na 50,000 sio pesa ambayo inaweza saidia mwananchi yote kuanzisha biashara ambayo itakayodumu, sababu hapa tunaangalia kudumu kwa hii biashara tu mtu afunguangi ili kae miezi 2 marauga kuona namba ya aria marendekana makire giciguri omwe kiamata gutetheka ni anake 420 wariri makire ma anake 4,000 nio marayumite muthinyo Egoro Talent Academy. Betagwo Mutugi Maikwa na mawani makwa kuhusu hii serikali kuvesa na mbia na imwana nyingi kumira ironania imwana nyingi si desperate gutema wira imwana ni ndomu no thirikari ndireciria overall sustainable. Kwa hivyo serikali inafaa kuanalyze hii kitu kabisa, kwa sababu ile ambavyo tunaona ni kama yani hii it looks like a bribe to the masses. If you look at it looks like a bribe to the masses. Guku wanario makienda thirikari kuthathaura na kinyi na gutigirira uregwo mbeca ino irakwa ikiendekana mundu kwa kivota guikinyira imwana nyingi nira itira na kuthie nundu irona temona kanya kugicombia nundu government ni corrupt tutise kana iyo Nyota Fund ni free and fair kana kwina aria makugia like backroom chances vewe mbia icio koguo thirikari tutina witikio nao. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Betagwo Anthony Ndwiga. Tuthie Nyandarua kuria gikundi kimwe gitari gia githirikari ni kihurite njekie na ndigiri na uteithio wa ng'ondu mwena wa miharati kuria Kibeberi kaunti ya Nyandarua. Gikundi kiu kirumbuyagia na ndigiri kaunti ya Nyandarua hamwe na kaunti ingĩ 5 niguo kumahotithia kuramata bunda ciao na njira igwete na uteithio ucio wa ng'ondu utanyite kwandandura urĩithia wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩu toria mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Amemba gikundi kia Donkey Transporters kuma miharati Kibeberi ni matũgĩrĩtie kĩama kĩu gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ni gũteithĩrĩria gũthaitĩra ndigiri o hamwe na kũmahe mathomo marĩa magĩrĩire megiĩ ũreri wacio. Ni tukoretwo tuthiĩte training tugathomithio ũrĩa tũbatie gũkorwo tũgĩcitua mũrata wa hakuhĩ through gũciarĩria kwaga gũcirutithia wĩra mũritũ
yani overloading. Bunda cia rwara nĩ tũkoragwo tũrehagĩrwo ndagĩtarĩ na akahota gũtũthondekera bunda icio. Ona rĩrĩa cianenehia mahũngũ njuge nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ wa gũtũrengera mahũngũ, ũguo mathĩna mau nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũratũteithia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Kennedy Gaitho marĩ na ndagĩtarĩ wa mahiũ mwena wa Kĩbĩbĩri Isaac Gacomba maugĩte gĩkundi kĩu gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra ndigiri, makĩongerera atĩ ng'ondu iria mamũkĩrĩte nĩ cikũmateithĩrĩria gwĩkũria kumana na wendia wa nyama na maguoya. Na kumana na ũrĩithia wao wa ndigiri tugacoka tukona nĩ wega tumateithĩrĩrie na ng'ondu nĩgetha mahote kuongerera incomes ciao na njĩra nene. So tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gũkorwo makĩrigita maũndũ ma ndigiri na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte. Tũthecaga bunda citũ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na nĩguo twĩtaga rabies kana kichacha mbwa, tondũ nĩ ũthiaga ũgakora mbũri kana bunda ĩngĩrũmwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ngũrũki kana ngui ngũrũki nĩ thiaga ona ĩkagũrũka. Mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire ndigiri nĩ ndwari, no kumana na mathomo marĩa amemba gĩkundi kĩu kĩa arĩmi mamũkĩrĩte nĩ mataũkĩirwo ciĩgiĩ njĩra njagĩrĩru cia kũrera bunda hamwe na ũrigiti wacio. Akũri maingĩ matikoretwo makĩrora na njĩra ĩgwatĩte na tũkauga macoka kũnyitana nĩ tũkũhota gũka na tũhote kuma train na twacoka kuma train nĩ tũgũcoka bado to make sure ya kwamba ndigiri nĩ cirarwo na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte. Gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gĩtũteithĩrĩirie na tũkahota kũmenya atĩ ona bunda nĩ batiĩ kũmenyererwo o ta nyamũ iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa ũthũkangu wa barabara kaunti-inĩ ya Narok ũthiĩte na mbere kũhĩnga mĩhang'o mĩingĩ ya ũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩyo, kũmwe gwa kũrĩa barabara ithũkĩte mũno na itũũra-inĩ rĩa Kĩmagoro, aikari makĩenda makĩrwo barabara ĩrĩa ĩmanyitithanĩtie na itũũra rĩa Sierra Leone morĩtie Gavana Patrick Ole Ntutu gwathana barabara ĩyo ĩthondekwo nĩguo kũmahotithia kuumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ matarĩ na mĩhĩnga. Lakini tunakuomba hii barabara ya Kimogoro hapa iende pale Kapate, iende mpaka Sierra Leone huko itengenezwe na iwekwe mawe ndio watu wetu wasaidike. Vile vile kuna hii barabara ya kuanzia Kimogoro inaenda mpaka mahali inaitwa Osotwo kule, inaunganisha wadi ya Lulunga hapa zone, Melelo na hapa. Tengeneza hii na iwekwe mara kila mahali. Na tũkũrĩkĩrio roku kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa thirikari ya bũrũri-inĩ yambĩte kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa gũtheca mahiũ njanjo ya mũrimũ wa foot and mouth kaunti-inĩ ĩyo. Gavana Patrick Ole Ntutu oigĩte mũbango ũcio ũrũgamĩtio thutha wa maobitha arĩa marehokeirwo wĩra ũcio kũrehe macini njerũ iria iracokire kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Arĩtie kana orĩtie nĩ mahiũ kũgĩa na ũkirĩrĩria, akiuga mĩhang'o ĩyo nĩ ĩgũcokereria wona thĩna ũcio wa tuithanio. Mũbango ũcio wambĩrĩirie mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ na ũrongoreirie gũthecithia ng'ombe milioni 22 oro ũndũ ũmwe na ng'ondu 50 njanjo ĩyo kaunti-inĩ ĩyo ya Narok. Kwa ile mambo ya vaccination tumesema tumekuwa na delay kidogo kwa sababu ya equipment ambayo watu wa veterinary walikuwa wameintroduce, lakini tumewaambia wakuja waangalie, na kama haiwezi fanya kazi basi watuachie ili tuweze kuchanja ng'ombe zetu zote ambazo tumesema si chanjo. Riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithĩra. Gĩa na hwainĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Hello, njĩtagwo Kĩbana, ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Safaricom. Ndĩrona nĩ ũkoretwo wĩ customer witũ mwega wa M-Pesa na ndĩrona balance yaku ya M-Pesa ĩ njega biũ. Rĩu ndĩrenda ũhe pin yaku nĩguo tũgũtũmĩre mbeca ciĩtakĩheo M-Pesa-inĩ yaku. Rĩu watigia kũnjĩtia cabi cia nyũmba na thaburia ĩtiguo. Tiũguo, no pin ndĩrenda. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Safaricom maugire ndũkananeane pin yaku, tiga maheni we. Hingo ciothe